Nabu Archdeacon Witu na Kigogona Giothe, Your Excellency the Deputy President, Rigathi Gachagua, host Witu Mheshimiwa Munyoro, host Witu Mheshimiwa Nyutu, atokoria othe turi nao, na kanitha othe Mwathani agocwo, Ngai ni mwega, na hindi ciothe, ni njitagwo Kaba Methu, Senator wa Kaunti ya Nyandarua, nidakena muno muno ni gukinya guku Kangari, na maundu maria ndona guku Kangari ni magenia, tondu nie ndurite njui ati bedroom ya Rigathi wa Gachagua ikoragwo ikuria gwitagwo Nyandarua. Riu ndona na inyuĩ ni murakena Rigathi wa Gachagua hakuhĩ mutukinyire mutigithie hanini gutukinyira. Ni murenda gututunya mutongoria witu ita Rigathi wa Gachagua tondu Nyandarua matumwendete marake ngwire. Mura kujia mwe hakuhĩ gutukinyira? Ati ni mutubĩbĩre itu? Murang'a mwĩbĩre itu? No tukuona tugithianga ũrĩa tũgũgĩthiĩ. Niĩ venabu ngwenda kũnyihia ndeto ciakwa mũno. Wambere nĩ ũndũ nĩndacogothwo nĩ andũ aingĩ mũno haha. O mũndũ arũgama akauga kaũndũ na no arenda gũkĩndwara ũguo na kũhatĩka ũguo. Wambere kwaria auma mũrĩu auga atĩ nĩ ngwĩrwo nĩ Methu ũrĩa kũhunjirio no ndamũrora ndĩona tata nanyita kiugo. Mũrĩu niĩ nĩ nyuma gũkũ na nĩthikĩrĩirie kiugo na kĩhunjirie wega mũno na twerwo atĩ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na twerwo ta wĩhũgũrĩre ũcio ngĩũmwĩre ona njuĩrĩ yenjwo nĩ kamera rĩngĩ. Nĩguo kũhunjirio gatigwo kũhunjirio. Ndacoka ndaigua nake mheshimiwa Junyutu auga ati mena meja dong senator wa Nyandarua ona nagakuya mauga senator wa Nyandarua ni mwanake witu ni mwanake munini mwanake mwega no ni arakũra mũno ni ũndũ wakwa wakwa njanderu angĩ njanderu no atuĩke mũndũ mũnyithi hanini senator Nyutu na nĩ ũĩ tiga ũkwenda gũkĩthũkĩria rĩtwa harĩ timu ĩno ĩtũ ĩtagwo Murima Defense Forces niĩ hetwo wĩra wa gũkorwo ndĩgĩtungati na ngacoka ngaheo wĩra wa gũkoragwo ndĩ kanyũmba karĩa gakoragwo harĩa igũrũ gakũrora thũ ikĩenda kũingĩra Mount Kenya. Rĩu inyuĩ mũrĩ andũ a Mount Kenya rĩ mũngĩona mũndũ ũrĩa mũigĩte harĩa mũroragĩra itũũra kana nĩ rĩega akĩenja nderuri rĩ mũtikona mũndũ ũcio nĩenda gũthũkia itũũra. Rĩu nĩ nginya tũrĩkĩrĩkia mbara nĩgetha tũgĩthiĩ wega. Your Excellency ngwenda kũnyihia mĩario mũno nĩ kwario mĩario mĩingĩ mĩario mĩega ndaigua Major Dong auga atĩ ona ndũkambe kumagara tondũ gũtirĩ kũragĩa ngari ya gũthiĩ hau harendekana gũthiyo. Ngwĩciria kwanyu meja mũtirĩ mũragĩa ngari ngĩmauga ũhoro wa kĩama gũtirĩ na kĩama gwitũ Nyandarua nyumĩte gwitũ Nyandarua kũrĩa niĩ nyumĩte ithuĩ twĩna ngari twĩna kĩama tũngĩtĩrwo ũhiki rũciũ no gũkĩra na gũthiĩ kĩama gitũ gĩtagwo Rigathi wa Gachagua rĩu no ũrĩa ngĩ o ũrĩa ngĩenda gũgĩcenjia angĩgĩta kĩa ng'ombe no Rigathi wa Gachagua angĩgĩta kĩa mbũri no Rigathi wa Gachagua angĩgĩta kĩa ngũkũ no Rigathi wa Gachagua tondũ ũcio nĩwe kĩama gitũ mũndũ tũkwenda gũkania no kĩbeti ũcio ugire akorwo nĩ kĩa ng'ombe gĩkĩrekere nguo mũkamo mũkamo ũcio nĩguo tũrenda nĩgetha tũgakĩnyuaga iria nĩgetha tũthiĩ wega mĩario ĩrĩa yario nĩ atongoria haha nĩ mĩario mĩega na Major Dong no auga ciugo njega mũno ũhoro wa quality ya atongoria arĩa twĩthurĩire atĩ mũtongoria rũcinĩ aroka akamba akamũria mawoni ũguo mũnyoro kiria akĩmũria mawoni atĩ nĩ tũrenda gũthiĩ kũhĩtũkia finance bill nĩgetha twĩkĩre igoti rĩa makorobia nĩgetha twĩkĩre igoti rĩa kuongerera NHIF nĩgetha twĩkĩre igoti inyuĩ mũkamwĩra ũguo ti wega athiĩ mbunge akahĩtũkia hwaĩ-inĩ mũnene akameta akamera ndikũcaina mũndũ oro ũrĩa akarũgama akahũra makobi rũciũ agoka rũciinĩ tene akaroka TV-inĩ agathiĩ akauga ndani kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndiĩ ndona kĩndũ kĩega ta ndani ndarora mũhĩndĩ ũcio ona ndiamenya mũramũmena nĩkĩ na nĩguo mũkuhĩ wega na nĩguo mwĩrũ wega nĩguo na njuĩrĩ njirũ wega nĩguo mũtungu wega mũhĩndĩ ũcio nĩ mũndũ mwega mũno wĩtagwo ndani thaa inyanya president akauga ndani nĩ mũkora na nĩ mũitũ na ndagĩ mũndũ mwega o mumbe mbunge oro ũrĩa akarũgama akamũhũrĩra rũhĩ ona korwo nĩ kũrogwo hihi no nyone nĩ tũrathiĩ ũru mũno makĩria no ũndũ ũrĩa ndeyũria Major Dong andũ arĩa maingatire Rigathi wa Gachagua mbunge acio rĩ andũ acio marahũrire rũhĩ adani ya hĩtũkio rĩ andũ acio mahũrire rũhĩ president aga gũcaina finance bill rĩ president wa bũrũri ũyũ wĩtagwo William Ruto angĩmera mũthenya ũrĩa tũthiaga mbunge to tũthiaga mbunge jumaine na jumatano na aramithi atĩ jumatatũ tũrĩthiaga tũtarĩ nguo no mathiĩ na nguo kweli ĩĩ matikĩgĩũkĩra mathiĩ matarĩ nguo tondũ mwoĩ mũnene auga ndakararagio noguo auga nĩguo kwagĩrĩire no kuma nyũmba ũtarĩ nguo na ũgathiĩ mbunge tondũ mũnene ndakararagio nĩguo kana tiguo ũguo no nginya mũrore mũno mũno tũgĩthura andũ nĩgetha tũthure andũ mathiĩte wega kĩa mũico thengiũ mũno mheshimiwa Nyutu nĩ ũratũrepresentire wega mũno mũno makĩria na ingĩenda kwĩra president wa bũrũri ũyũ angĩkorwo no athikĩrĩrie in the culture of the people from Mount Kenya
Kwa ile ceremony yote sisi kama watu wa Mount Kenya tunakuanga naye. The most solemn ceremony that we ever have is a funeral. Kwa mazishi watu wanakuanga na heshima, hata kama mtu anaambiwa amefanya kitu mbaya namna gani, watu wananyamaza, wanakusikiza, unasema maneno yako, unaenda nyumbani. Hata kama inashukiwa wewe ndio ulikataa kuangalia hii mtu mwenye amekufa mpaka akakufa, ikifika wakati ya mazishi tunakusikiza na unaenda nyumbani. Ukiona watu ya Mount Kenya wamefika mahali waweze sikiza hata ujumbe yako ya condolences, ujue mambo yako kaputi, mambo yako kuisha kabisa. Lazima urudi step kama hata siku 10 kama 20 ama 25 nyuma uangalie ni wapi ndio ulipotelea, kwa sababu hiyo nguvu ambayo William Ruto anatumia ya kutoa Rigathi Gachagua kwa kiti, ya kutoa John Nyutu kwa kiti, ya kutoa Karungo Thanga kwa kiti, ya kutoa Senator Methu kwa kiti, hiyo nguvu hapana yake. Sisi ndio tulipigia yeye kura. Ninyi mwadhuria William Ruto kazi nyuma mudhurire. Hinyore wothe ali naguo. Hiyo nguvu yote William Ruto wako naye ambayo anatumia kutukandamiza, sisi ndio tulimpatia. Na kama tuko na nguvu ya kupeana, na ile kiti sisi tulikuwa tunaangalia hapa Mount Kenya ni kiti moja. Kiti ya Deputy President Rigathi Gachagua. Wakati ulichukua hiyo, hata ingine ukitaka chukua. Yote ukitaka tu, ukitaka ya huyu chukua, ukitaka ya yule chukua, ukitaka ya yule chukua. Ile hatutakuachia ni ya watu ya kanisa. Watu ya kanisa kupigia kelele, wewe unasema wajasoma. Siku ile ulikuwa naomba kura, ulikuwa unasema wamesoma. Sasa wakati umeingia pale ndani, hata mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Nyutu. Ile maombi tulikuwa tunaomba ni kama mtu akiingia pale State House. Deputy President, wakati utakuwa rais, kwa sababu nimesikia maneno hapa utakuwa rais. Nimesikia kabisa utakuwa rais. Ni kama itabidi kwanza uhamie mahali ingine. Hapana hiyo State House. Hiyo State House mtu akiingia mambo inachemuka, mambo inaharibika mtu. Okay. Mtu mwenye alikuwa naomba, mtu alikuwa ni Mkristo, mtu mpaka bibi yake ni evangelist, akifika hapo anaua ile watu yake wenye walimchagua. So ukiingia hapo kwanza kaa kidogo, siku kidogo kidogo, kaa huko Madhira, kaa hata Nyandarua, tafuta mahali ingine, tafuta mahali ingine. Ni kama mkoloni iko roho mbaya aliacha hapo ndani ya State House. Itabidi tubomoe tujenge State House ingine mpya, ndio mambo yetu yende sawa sawa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka niwashukuru sana kwa kuchagua hawa viongozi, viongozi wazuri, watu ya Mount Kenya hawa. Na ile sababu ilifanya mimi na Senator Karungo na Senator Murang'a na hawa wengine tuache kuchukua pesa ya kutoa Deputy President ni kwa sababu yeye mwenyewe angetaka pesa hatungefika mahali tulifika. Hiyo pesa ya Adani angetaka kukatiwa kama imechukuliwa 9.2 billion, angetaka bilioni 2 angenyaganywa, si angepatiwa yote bilioni 2 akae naye. Kama yeye mwenyewe amesema hawezi kuchukua pesa ili watu wetu wasiwe kwa shida, sisi mbona tuchukue pesa? Na mwisho kabisa, especially kwa mimi na Senator Karungo Wathanga, watu wenye walituchagua kutoka Nyandarua na Kiambu, hakuna kitu mingi tuliwapatia. Na sio kuwanyima, hatukuwa naye. Kama tungekuwa naye tungekuwa tumewapatia. Sasa kama sisi walituchagua kama hatuna pesa, mbona na sisi tuchukue pesa tuwauze watu wale ambao walituchagua kama hatuna pesa? Kwa hivyo sisi tutaendelea kuwatetea, tutaendelea kushikilia mahali penye watu yetu ya region hii yetu wanaumizwa, tutaendelea kuongea ili watu wetu wakue sawa sawa. Mwisho kabisa, Your Excellency, uyumirie muno todo wakaheti wakairetu na tukanaga muno riria kurorete gukia na mukungi akorire mucemi no cio rakuhangira ukamwiraga ati wainaga ni eroragira na kirebwe kia hiti kinina gono hiti na oithwe no ithwe twari kuo na no ithwe twe kuo na no ithwe twako twe kuo niko kana tiguo no ria tu magira thura ku thura ku oria twana umira no tukaumira ringi undu ria tutageka undu ria tutageka. Hari atoro miro kara tigashokia tuguthio wega tuifangite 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 mumiririe muno mukiririe muno tondu emundu mura turire ni rwagwishutha na rwagwishutha rutire ruo ntugukiririe matuko macho matigarite na matuko ni matimaingi muno tondu miaka tatu timaingi umiririe muno wi na andu ayothe mundu rogeda kumeheria thutha waku angienda njira huthu muno ya kumeheria thutha waku. Noethire jeciria cie hinya muno ciuke cimahure rithathio mundu yake tondu aikome muoyo ndi umwe wao tuko tu thutha waku na tuko tuikunyitirira na tuko tukwendete muno na ngai ni aguteithia muno na ndukaiguo gikua ngoro na ndukaiguo kihinyirika ni undu orona umwe riu ni ona uria wikarite wikarite wega uraingira haha andu magakena aria muracindana nao ungienda kumenya we wi hega kumakira mere maingire murango uria tuona kana no maingire ngai witu amurathime muno na ni kumwecirigi 50 nigetha tunyitire wira wa ngai ngai amurathime.
Egi muna uri rai senator aziru he. Senator Methu ni wariga ni roni di muemue, na ni watu ranyi gejega muno. President Ruto o ini o siyasa muno. No 2027, neaka amenyaru we, nirutuaraga muda abiri. Eo no yo kuriga ne iru. Neaka amenyaru we, nirutuaraga ke? Idiotu ina rigiji. Nirutura amenya, to diete, to diete. Udiene ko dieti kwe kaatea? Kea magite miti aki kwa kire to rigiji. Eda uwe kagura ave tuwe, ave uwe tanokyo vi? Na kuguo negweda muhechimu munyorogu shokereka meme negweda tuetele muda makiwito tone murafa gete na atugatiri ya utuetele muda maki negweda oki aliri ya duwake orani no kogeda giri mirogu etano na siya seneta murago ni adumera kwa gutuma siya giri igana siya seneta murago na siya kwa no kanada toku kineo tututura minyakadaba nikaliku asanteni sana murago muamuno na muanake ya ibu kuto muanake my brother Oyo nikiheo gaya hea nire kigumo. Thank you muno, Senator. Haria on the right hand a pay bill. Na wakirora pay bill yo meja na iketi igana. Igana rea kware pay bill ine. Na gwe shiri ya tutina dhiyuru. Waka hidagaka. Gwe datruga mena iguru tuinogore. Tuhore rohe. Tuwekari bisha deputy president. One. Tupiga ile anyayo. Aya, mbili,